ndaigua magathĩrĩria makanitha mao mairabu aya kene inyukira inyuothe tuine rũrũ mwe tunyitithanirio hamwe na Karago a kanitha ici itũ cia Furu, Idi, Gathoreki ciothe hamwe nĩguo kirai na ithuĩ tũteithie kanitha witũ. Ithuĩ tiguo niĩ njĩtagwo Ngaruia Junior. Twende kazi DJ. Educação foi micro. Viva! Nunca
Ukawe utanathie uka ukarega mutu wa kabagara ukamuhiki tutingicemania tutingicemania uinuke moko matheri ndugira ngiri wewe ukandugeretie athie kugira cibo gako wao magire nake huyo ndo ndagambia agwatiri uramwenda esiria ndiramugura ngiri ireke ndemehe mutumia wi haha tondu ndingimicokia muhuko wĩra nĩ mũrwaru kũgũrũ thiũnyua icio cai. Asanteni sana. Nĩ tata wanyu kire rehe ngiri ĩngĩ ena thĩna rehe ngiri ĩngĩ tata warũa ũka nĩakũhota no akinye rehe ngiri tata warũa ũka kerũ tata warũa nĩ mũrwaru kũgũrũ mũnengere ngiri nĩtigega gĩkinye ithano rũa ngiri mheshimiwa komo wake Fathi negera mutumia tata warũa na nĩ mũrwaru ona ndagatithia gĩũkĩra ngorwo ena thĩna reke ũreherwo hau tiga wone ũkĩreherwo ngiri nĩ itonga cia Nairobi nĩ ciaigana maitũ aigania mbeca woe guoko igũrũ ũrĩkũ nyaga nyaga wa Juba twarĩra tata warũa ngiri harĩa nĩ mũrwaru kũrĩa kũgũrũ kwĩna thĩna kerwa oje nĩgera maitũ ngiri na nĩguo kanitha yagathĩrĩria maitũ aigania mbeca woe guoko igũrũ nginya agacono karaiga bacha nĩ ũrĩkũ ũngĩ ona ũyũ ũrĩa etha maina nengere maitũ ngiri maitũ aigania mbeca woe moko igũrũ uge ndũkwenda ingĩ Kegia wa Esther nĩ ũragethire kahũa nengera maitũ ngiri tata warũa kaĩ nĩwe ũkĩirwo Njoki wa Mbũrũ na Katimu Njoki wa Mbũrũ twarĩra maitũ ngiri haka nĩ mbia nĩwe ũndũgamagĩrĩra thank you mama ĩni kĩaria wa Kahenya twarĩra maitũ ngiri Njeri wa Saire ũrendekia mbete cia thahabu twarĩra maitũ ngiri nĩciiganire maitũ no igania mbia igua rauga hacama kairĩtu kau goka gũkũ na ngarega mbia biũ rĩu mbia ici ciothe cingire cia kairĩtu asanteni sana thank you mũno mũndũ ũgwĩtwo Kogi na Kajimu wa mũico ũrĩa ngwendaga kuga no andũ acio matanakinya kanitha wa OJ nĩ mũraigua nĩ ndaigua rĩothe marũgama haha marauga tũtungataga kanitha-inĩ wa OJ ũrĩa andũ mainũka maingĩraga marĩ agima makainũka na mbeca na marĩtwo makoragwo maumĩte gwitũ andũ arĩa mathomaga kanitha wa mũthenya o kũrĩa mũthomaga Sunday mũthenya mwathani witũ arogocwo ndiramũigua mwathani akumio ugai mwathani akumio mũno nĩgetha arĩa mathomaga ũtukũ mamenya twĩkuo Bwana Yesu asifiwe koguo kanitha waku kerwo nĩ mwega tondũ nĩ wa ũtukũ no kanitha witũ wa Jesũ noguo ũrarirũka thaa ici mwathani witũ arogocwo na rĩu na gĩtĩo kĩnene nĩgetha na nginya Kogi ũrĩa warĩ mũhunjia wa kũu gwa ũtukũ onake nĩakũrirwo agĩũka gwitũ mũthenya hũrĩrai asanteni sana ndĩmwendete mũno thengiũ mũno wa ndahuhu nĩtũrekana ngũrũĩ rwega rĩu rĩ no ndĩrarora mathaa ũkaharũa na after rũa ayayayayaya nĩkerwo ambia tũgeithie rũamba ũtũgeithie ũkai haha hena andũ moka haha ũkai ndĩrenda kũne batha na ndingĩenda kũhĩtia ũkai kicija ũkai haha na nĩngua arekĩra mana ndingĩenda kũhĩtĩria batha tondũ atoe chance yothe nĩtwega ona nĩndikĩtia andũ aya Kajimu metĩkĩre tu nginya rĩu haha rĩ marĩkia o mũndũ rĩtwa tu mheshimiwa Kũng'ũ wa Kĩbathi nĩwe kũrũgamĩrĩra waheshimiwa othe have a minute ona ndĩgathire rĩtwa tu mũrĩega rĩngĩ
Thengio nĩ gũka kũnyitĩrĩra mũrata witũ gwĩtwo Michael wa niĩ njĩtagwo Ken wa Kũraya. Mwathani agocwo. Niĩ njĩtagwo Henry Kissinger, ngoragwo Muoroto FM breakfast. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Kĩhenjo. Nĩ wa mwe wa mũrathime, asanteni sana. Mheshimiwa kũmũkũkaga haha. Mũrĩga inyuothe. Niĩ njĩtagwo Jeremano. Ngai menyerera ngoro yakwa, ndikanonwo nĩ thũ ciakwa, acio metuaga arata akwa. Thank you so much. Father nĩekĩra nguo. Murega ciana ciake ino nĩ nene. Murega rĩngĩ ciana ciake ino nĩ nene. Tondũ twenda kuonana igongona he father nĩ ũti ũndũ nguga ona ũrĩkũ no kuga mũthea hurũke ũhoro na rũa nake Ngai amũrathime to rũa nĩwe twamenyania tene mũno na ngacokeria aciari rũa ngatho family ciao brother ciake sister ciake nĩ ũndũ ũrĩa acio nĩo ndacokeria ngatho mũno ona ti rũa nĩ hinya ũrĩa Ngai amahete to nĩ moĩ ũrĩa rũa inaga ngamacokeria mũharo ikaruheni kao kega nĩ moĩ rũa ainaga nyĩmbo mbuhu na Ngai akamahe hinya yes. Asante sana rũa Ngai amũrathime. Mheshimiwa Kongo. Thank you. Tumkumbuke Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Reke tũgeithanie ũguo nĩgetha mitha yambĩrĩrie, tũgeithanie ũguo. Njĩtagwo Kongo wa Kĩbathi. Na gwitũ nĩ kũrĩa Gatũndũ South, no mami aimĩte haha Kang'o. Koguo angĩateirwo nĩ baba niĩ ngĩrĩ wa North. No njuge kũrĩa Gatũndũ manjũĩ mbombo. Na andũ gũkũ nĩ mokaga kũrĩa mũtu wakwa kũrĩa Gatũndũ South. Na ũngĩũka Gatũndũ wone nĩ ũkũhũrwo gwetwo rĩtwa mbombo. Nĩga Kongo mũkaiga mbombo Kongo. Andũ a gũkũ Kongo. Njuge nĩgetha mitha yambie tũmĩrĩrie rũa. Pore nĩ gũtigwo nĩ awa. Na nĩ motigwo na kĩheo kĩa mwanya na kĩheo kĩa goro. Mamu wanyu. Na nĩ kĩheo kĩna bata mũno. Kũrĩa ũrĩa thiaga wĩra rũa. Ũkera manager. Akũrenge 20% agaikĩria mũkũrũ. Nĩgetha ndakana Kenjo. Ũgaikagĩria mũkũrũ. Ndakana ririkane atĩ mũthee ndarĩ kuona na ngĩona gĩa kũrĩa. Njuge niĩ kũrĩa Gatũndũ ndĩ mheshimiwa nĩ kuonete mheshimiwa Martin nĩ mwamũrũndire na siasa tuge nĩ rathiĩ wega bũrũri-inĩ. Ndona Kindiki nĩ eherera gĩtĩ gĩa deputy ndekwenda ũrĩa kũhiũkire. Mulima wote mulime haha na rĩndĩ tiga nĩ mathaa ma tũteng'eria nĩ tũngeria maũndũ ma siasa nĩ tũrĩaria mũthenya ũngĩ tondũ batha hakuhĩ kwambia mitha na nĩ atũhe kahinda kanene no batha na gĩtĩo gĩaku ndagĩka ĩmwe tu tondũ mũgathondeki kũrĩa Mũtomo parish harĩa Mũtomo haitũ Icaberi kũrĩa Uhuru athomaga. Njuge atĩ inyuĩ andũ a gũkũ Gatũndũ nĩ ndamũtũma kwĩ mheshimiwa wa gũkũ. Na ndiũ kana nĩ rũa mũbundithagia gũikia ciugo hiũ. Na ndiũ kana nĩ watũrogire gũkũ Gatũndũ South na Gatũndũ North. Tondũ mũmbunge witũ kũrĩa rĩrarĩ kwĩtagwo Moses Kuria onake irumi hiũ. Tũhoere andũ a Gatũndũ tũtigakoragwo na irumi. Ũtongoria ti irumi, ũtongoria nĩ kwendana na kũhoyanagĩra. Nyũmĩrĩrie rũa na kiugo kĩmwe gĩa Siraki 25. Siraki 25. Woi nĩ tũkũrengwo mheshimiwa. Raini ĩmwe. Ngoro yakwa nĩ ĩkenagia mũno nĩ maũndũ matatũ na maũndũ macio nĩ makenagia Mwathani na andũ namo nĩ andũ maciaranĩirwo maiguithanĩtie, andũ marigainie me ndũgũ na mũtumia na mũthuri maikaranagia na gĩkeno. Ngoro yakwa nĩ thũire mũno andũ a mĩthemba ĩtatũ na mĩtugo yao nĩ ndakaragia mũno, nao nĩ mũndũ mũthĩni wĩ mwĩtĩo, mũndũ gĩtonga wĩ maheni, rũa haha nĩ haku, mũndũ mũkũrũ gĩthagĩra nĩ mũkĩĩgu. Amen.
Mwathani agocwo. Geithia mundu high five umwire na wageithio ni mulima wote wi wothe. Uyu ni Githae uria mwerire kirima ni kia ngima akimwira mwike uria mukwenda nakio kiramugia muranjokeria na ni wihia wakwa munene gucererwo tondu ndimenyerete gucererwo no nganire ruwa ati niwe wonanirie irumi tondu thutha ni ahonokete muno. Geithia mundu high five umwire arenda Ngai riu. Thank you darling. Father ni arugama na father turarikia na uyu na ni itigitie ndagika imwe ni yako. Ndamwira ni thank you ndio wa guka usakaya na ithuĩ usakaya na family ona usakaya na atutiri ithuothe tukiuge ni wihia witu korona onegere kiugo kiu nongera muno uria twikite uria tukorwo tukiaria uguo ringi tiguo twikaga tiguo tukorwo tuminite koguo aria mokite ni undu witu family twamucokeria ngatho muno na nitukwambiriria igongona ria mitha na mundu angikorwo wina maundu matiganite matari na uria tureka haha na aria maroneka tureka uru uguo niguo twikaga na niturihagwo bwana stressa Murega ringi muga ni muranyona ni ni muraihu muno umuthi gongona-ini riri ni ni kimona wa muthenya wa umuthi ngugite gucakaya na ruwa ni murata wakwa Ngai amurathime. Hello mwathani agocwo njitagwo Charity wa Rwindu aka Celeb na nyendagia migunda kwa Gate Path Realtors haha Rwindu. Namba itu ya thimu 0799 488 488. Thank you. Haya, niguo kidogo tu nenda kuya kanya gaka gucokeria father ngatho. Father ni wega watuhe chance nyingi muno kuma riria tukire na wetikira ku adjust nginya thaa 7 gaka reke kaige tu oritwa Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe reke nyambe heane ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kũrĩ bamĩrĩ ya Rũa na njuge pole nĩ tondũ wa gũcererwo haha marĩtwa njĩtagwo Tony Young ine nĩ tondũ ngũrĩtagwo mbeca ituĩka ndikaĩ na mbeca Father ũtũhe o ndagĩka ĩmwe tu njire na kanua ya wito pole Father ni tware ndeka cia kuigire oya moko manyu na iguru oya moko ugai Father arathimo Father on behalf of the artist on behalf of Mike's friends asanteni sana Ngai wa muya murathime asanteni. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe twanjirie kũhĩngĩcana na oro kĩroko ndakinya ndakora harĩa njugua ĩkũigĩtwo na ndoiga yeherio na yeherio na twathiĩ ndundu tondũ nĩ njũĩ o ũndũ na ihinda rĩaguo na twarĩkanĩra ndĩmanengere microphone mataware kinya thaa 7 ndoya microphone ndĩratawara kinya tũikie tĩri irima twarĩkia akorwo nĩmegũcoka haha macoke no nĩkĩo ndĩmaheire kamweke kau na rĩu tũkwĩharĩria kwaya mũine rwĩmbo rwa kwambĩrĩria igongona tũthiĩ na mbere na mũtaratara witũ wa kumagaria Joseph Ndung'u.